Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba matonyo atumia kanitha wa ACK Diocese ya Kirinyaga kanitha-inĩ wa St Thomas Kiruguya rĩgĩtongorio nĩ Mũthikabu Joseph Karumi Kibuchwa. Kibuchwa bereirie na kuhinyĩrĩria bata wa thayũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga akiuga gũtingĩkorwo na ũthii wa na mbere angĩkorwo gũtirĩ thayũ. Nĩ tũĩ kũngĩaga thayũ gũtingĩkorwo na ũthii wa na mbere. Ningĩ kũngĩaga ũthii wa na mbere ona thayũ ona no wagaga. Cierĩ no nginya itwarane bamwe. Tukorwo twina thayũ nigetha tuhote kuruta wĩra mĩciĩ itũ ithie na mbere bũrũri witũ uthie na mbere. Rĩu tũngiuga nĩ tũrĩmĩrĩre thayũ o baria tũngĩkorwo tũrĩ. Kibuchwa nĩ orĩtie atongoria gũtiganĩria na ũteti ũtarĩ na ũguni na mweke-inĩ ũcio mahingie marĩa mereire hĩndĩ ya kambĩini ciao handũ ha kũgayũkania mũingĩ. Na atongoria maitũ ma Kirinyaga nĩ kũmaririkania Kirinyaga nĩ ĩmwe, Mũkirinyaga nĩ ũmwe. Rĩu ona magĩcindana gĩciaca tũtikwenda kuona mbara. Nĩ marie ciugo macindane gĩciugo no maririkane Kirinyaga nĩ ĩmwe. Ihinda-inĩ o rĩu Kibuchwa nĩ ahinyĩrĩirie atumia a gũtuĩka itugĩ cia mĩciĩ yao na maige thayũ nĩguo kũnina ikuũ iria ikoretwo igĩcũngĩrĩrio nĩ mbara cia kĩmũciĩ. Nĩ matuĩke ma kũmenyerera mĩciĩ, matuĩke ma kũmenyerera ciana, mamenyerere athuri na marute wĩra na kĩo nigetha mabote gũkorwo mena mbeca mũbuko matigatuĩkage ma kũthiĩ makĩboyaga. Oho atumia nĩ morĩtio kwĩrutĩra ũreri-inĩ wa ciana ciao na njĩra ya kanitha. Mũtumia angĩgwa mũciĩ nĩ wagwa, mũtumia angĩgwa ona ciana nĩ ciabaragana. Ũguo no kwĩra mũtumia ndakariganwo nĩ wĩra wake ta mũmenyereri wa mũciĩ na mũmenyereri wa ciana ona mũthuri rĩmwe no mwana maitho-inĩ ma mũtumia. Every child matters. Toka na kale ũciarĩte, toka na kale karetwo na rĩtwa rĩaku, twana tuothe tũrĩa twĩ thĩinĩ wa matũũra maitũ, twana tuothe tũrĩa twĩ thĩinĩ wa kanitha witũ, they matter. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau.